Kiriro kia arimi a mbembe kuma gĩtaro-inĩ kia Rift Valley nĩ gĩthiĩte na mbere kũiguĩka igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma mbembe iria matwarĩte bodi-inĩ ya irio nyũmũ na mbeca ikĩrigia mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme sekta-inĩ ĩyo. Ũmũthĩ makiumĩra gũkũmithia ũgonderu ũrĩa ũrĩho wa kũmarĩha ona thengia wa thirikari gũkorwo yarekereirie kĩgĩna gĩa kũmarĩha. Makĩaria thutha wa mũcemanio wao, arũgamĩrĩri a arĩmi kuma icigo-inĩ itiganĩte mwena ũcio nĩ mokĩrĩire bodi ya irio nyũmũ makiugera marĩha na icunjĩ handũ ha kũrĩkia marĩhi mothe makĩria mũndũ atuĩkĩte ni ekũrĩhwo. Haya pesa ambaye Rais mtukufu Uhuru Muigai Kenyatta alisema ilipwe wakulima, tunataka ilipwe kwa sababu wamelipa kidogo, ni kama wamelipa 60% peke yake. Sababu kupitia sasa hivi tunachulishwa pato kuna 400 milioni 422. Haya pesa iko wapi? Hebu kiunjuri na tueleze. So wale ambao tulipewa 1.4 tumeambiwa sasa ni 900 and something imelipwa. Bado iko 422. Hiyo pesa iko wapi? Nĩ mathiĩte na mbere gũkaya kũgwa gwa thogora wa ikonia rĩmwe rĩa mbembe makiuga marongoreirie gũtara hathara angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra ndeto ĩgiĩ mathogora ma mbembe iria marĩ nacio makũmbĩ-inĩ. Kama serikali wakiweka 3,000, cartel wanalete yao 2,000. Farmers, we will settle somewhere. Bila cereals vote tutanunua mahindi kwa shilingi 200 kwa gunia kama viazi. Mahindi imekuwa tayari kwa shamba na yale ya mwaka uliopita bado iko kwa manyumba. Tunaomba wafungue mara moja ili tuanze kuweka mahindi yetu huko, kwa sababu hivi sasa iko shida. Ciĩgiĩ itua rĩa thirikari rĩa kũgathĩka thogora wa ciringi 75 harĩ kilo 2 cia mũtu, arĩmi acio nĩ morĩtie minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ kũmũrĩka werũ itua rĩrĩ, makiuga o nĩo marahutio na njĩra nene harĩ ũrĩa marĩgũragĩrwo magetha mao. Neshanga waziri ya kilimo ameongea peke yake kuhusu ile bei ya unga ya kuhusia ile mnunuaji, ile mtu ya consumer ya unga, lakini ya mkulima hajatangaza. Tungependa yeye atangaze bei ambaye mkulima anaweza kuhusia millers. Hiyo imeleta madhara kubwa kwa soko ambaye ni soko huru. Tayari mahindi ambaye imefuniwa saa hii bei imeanguka kwa hali mbaya sana. Makaya mao magĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa mũnini wa President William Ruto kwanĩra thirikari-inĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi bilioni 2.1 iria ciatigarĩte harĩ kũrĩkia marĩhi kũrĩ arĩmi othe bũrũri-inĩ, agĩtĩtĩrithia thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩra nĩ yahukia tũrĩa nĩme sekta-inĩ ya irio nyũmũ. Ruto ũrĩa ũraragĩria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ arathire na mbere kuga minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ egũkorwo akĩgena kaunti-inĩ iria ikũragia mbembe na njĩra nene kiumia-inĩ gĩkĩ kũnyitanĩra mĩario na arĩmi a mbembe nĩguo mathugunde njĩra ĩrĩa ĩkahũthĩka harĩ kũmarĩha mbembe cia kĩmera gĩkĩ iria makirie kũgetha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.